Muthenya wa umuthi Ngai agatuhe athikiriria aitu, na muthenya wa umuthi tugakorwo tugicakaya na akenya aria angi othe thi yothe handu ya roma, hasama Gen Z aitu, ciana citu, our brothers and sisters, umuthi tugicakaya ikuo cia ciana citu iria ciakwĩrĩire bũrũri ũyũ witũ, the 25th of June 2025 thĩinĩ wa maandamano. Ithuĩ tũkiuge atĩa? Maũndũ mothe nĩ maku Ngai, nawe Ngai, you on the wheel. Ithuĩ tũkuga ona arĩa me maandamano mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai amagitĩre, nĩ tondũ nĩ haki yao magĩka commemoration mũthenya wa ũmũthĩ. Tuko pamoja na tuko pamoja zaidi ya sana, na ithuĩ nĩ tũĩ ũndũ ũmwe, atĩ thakame ya mũndũ ndĩũragĩra thĩ ta ya mahiũ. Koguo Ngai nĩ agũtũhe haki, na Ngai nĩ wa haki hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ wa haki, koguo Ngai nĩ wa haki na nĩ wa haki. A very Amen. good morning, 20014 Kameme FM official fan page on Facebook, a very good morning. Pace silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you? Mathaa mana mega. Ithaa rĩa mbere tũigua maũndũ marĩa Team Master atũhaherĩrĩirie ena kombato, narĩo ithaa rĩa kerĩ nginya mathaa marĩa tũgũka gũkorwo tũkĩheo kiugo nĩ Pastor Beth Wacege, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ athikĩrĩria aitũ, kuma kũrĩ family citũ, thimũ ĩrĩa we ũgũtũhũrĩra, kana ũkwenda kũhoya, kana ũkwenda kwĩitũrũra maoni marĩa we ũgũkorwo wĩ namo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Dr. Wanjiku. We nĩ we rĩgĩtarĩ, nĩgetha tũigue ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ na we ũrenda gũtwĩra atĩa. We are here for you, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twathĩirwo nĩ Ngai, gũkorwo tũgĩgũthikĩrĩria. Nĩkĩo twĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Baby Top WCW. A very good morning to you. Happy WCW. Yes. Happy WCW, Baby T. Oh yes. Happy WCW, Stacy. Thank you. Yes, good to see you ladies in this house. Good to see you today. Yes, you're looking very, very, very fine. Asante. Yes, I love the outfit. Yeah. Thank you. You look like after this, Yes. you're gonna join us. I am going to join Gidi. Yes. You know I'm not Gen Z. I'm millennial. Yes. But I have a Gen Z. A brother. A brother. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩharũrũka taũni nĩgetha tũkĩigĩrĩre mahũa na tũkorwo twĩ hamwe nao, tondũ ti kuga atĩ witũ nĩwe wa bata mũno nĩkĩo e muoyo. Aca. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo na aciari arĩa othe makoretwo magĩcakaya, makĩgĩa stress, makĩgĩa depression nĩ ciana ciao kũnũhwo na kũragwo, tuko pamoja sana. Tũkĩhinga haha, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ĩmwe kwa ĩmwe na kũma join. Nĩ ndekĩra twaraba. Nĩ ndakuona. Na nĩ ngũingĩrĩte taũni, ona ndahũrĩra gatonye kuma kwega mũno, kuma na thayũ mũingĩ mũno. Ndikĩũĩ nĩkĩ gĩagĩcoka gĩagĩthiĩ na mbere. Yes, very yarĩ kuma na thayũ mũingĩ mũno. No Mombatha nĩ tũrona kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Mũrũrũngano wa Mombatha mena thayũ. Mũrũrũngano wa Naikuru. Kwĩna thayũ. Tũrona mũrũrũngano wa Gĩthii, ona wa Nairobi ndĩreciria no mũnyenyo. I don't know, I don't know. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na reporters aitũ tũigue nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere Nairobi, na twagĩkora nĩ kũrutĩtwo wĩra mũingĩ mũno. Wĩra mũingĩ mũno. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio na mangĩ maingĩ. Ithaa rĩa cai. Right, good morning, good morning. Good morning, Baby T. Good morning. Good to see you this beautiful day the Lord has given us. Amen. The Lord has given us this beautiful day. And our prayer today, Ngai agitĩre ciana citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ haki ya O Mũkenya ya o Mũkenya wothe. wothe gwĩka picketing. Yes, kũrũrũngana. Matirĩ na matharaita tondũ nĩ tũrakĩmona. Matirĩ na macembe, matirĩ na mathanwa, matirĩ na ndotono, matirĩ na rungu. They are very peaceful. Koguo nĩ tũrakĩhoya nao borithi makĩrute wĩra wao. Marona me peaceful, makamaikĩria tear gas. Mona me very peaceful, makona ayayaya, tear gas ĩno nĩ ĩgũcoka. Ma. Makamaikĩria tear gas, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me very good and very nice. God's protection, may the blood of Jesus Christ protect our children. Ũguo noguo twahoya. May the blood of Jesus Christ protect our children. Ithaa rĩa cai. Very good. Oh, nĩ maraga. Oh, former Former CJ e barabara onake. Nĩ akinyirie taũni. E town center. Ĩĩ. Wow. We. Yakinyire ona Karonjo rĩ. Karonjo e gũkũ. Karonjo marokire Tũkwenda tene kuona mũno. nũ ũcio wathiũrũrũkĩrio ũguo. Karonjo na ndegwa njirũ rĩ. Nĩ. Marokire mũno taũni tene mũno. Very good. Ĩĩ. Tũhe cai rĩu, tũhe cai nĩ tuona nĩ maraga. Rĩu ona cai ndĩramũhe. Former CJ Chief Justice onake e town center. Ũmũthĩ ndĩreciria gũgũkorwo gwĩ kwa haki. Ĩĩ. Wow. Mũthĩ nĩ kwa haki ũngĩona ndegwa njirũ marokire tene. Maigĩrĩre mahũa, gũtirĩ na burugu, gũtirĩ na gũtirĩ na itoi, gũtirĩ na kũiywo. So let's see how this is gonna happen. Very good. Tũhe cai tea master. Rĩu ithuĩ ona tũtiraire toro. Tũraire gũkũ CBD. Haiya. Ĩĩ. Mahoya marambirie hwaĩ harĩa archives. Atĩ atĩa? Ĩĩ. Na kumania na hau ithuĩ twĩna ma Gen Z. Tũtinainũka. Stacy tũrerwo tũtinakũgeithia. Tũtinakũgeithia. Tamaka. Nĩ ũriganĩire? Ta imagine. Ndĩreciria nĩ ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa screen-inĩ. Nĩ maũndũ marĩa A very good mekuo morning, ũmũthĩ. Stacy. Good morning. WCW. Happy WCW mami. Hata wewe napeona umepiga black. Lazima. You see ũmũthĩ kwĩna ũhoro wa rĩrĩ. Wa Gen Z. Dear Mr. President. Yes. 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 Rĩu tũrathiĩ kũmwĩrĩra tau. Wow. Yes. Aririkane Gen Z. Yes. Ndũmĩrĩri yaku tondũ ũkĩrĩ Gen Z wa biũ rĩu. Tiga ithuĩ nĩ ithuĩ tũroka kũmumagaria. Ithuĩ no kũmumagaria. Ndũmĩrĩri yaku to the Gen Z. To the Gen Zs. Yes. Angĩkorwo wĩ taũni rĩ, wĩmenyerere. Yes. Na no menya andũ matiraumĩra atĩ tondũ nĩ kwenda kana tondũ nĩ raha kũrũrũngana. Hapana. Yes. Twerirwo atĩrĩrĩ tũgĩthoma. Usome. Yes. Ũthiĩ secondary. Yes. Ũthiĩ college. Yes. Ũgĩe wĩra. Right. Rĩu nĩ twathomire. Aingĩ aitũ matirĩ na wĩra. Nĩguo. Nĩkĩo andũ maraumĩra bara. Andũ maraumĩra bara nĩ kũigua wĩ mũhinyĩrĩrie. Kũhatĩrĩrio. Yes. Yes. Na gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka. Na maũndũ marekĩka ta gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Maũndũ marekĩka ũguo Yes. atĩ mũndũ ta rĩu kuna mwanake ũrabductirwo ira. Yes. Na maũndũ bado mahana karĩ kawaida. It's not kawaida. Nĩkĩo andũ Mwanake aretwo atĩa? Aretwo Arabductirwo ira. Iro hwaini. Ona Wow. mamu auma TV-inĩ kĩroko akĩrĩra Oh, no. mũno. Oh, no. Anasema nirudishieni mtoto wangu. Tondũ ũroywo nĩkĩ? Yes. Tondũ gaka ka kuabduct andũ rĩ, andũ marabductwo nĩkĩ? Yes. You've done nothing wrong. Kĩndũ andũ mareka rĩ, nĩ kwĩyaria. Ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ sawa. Na haha nĩho ndĩraigua ndĩ mũhinyĩrĩrie. Yes. So ũmũthĩ andũ maraumĩra kuga, Dear Mr. President, Yes. ũũ nĩguo tũrenda, Wow. na ũũ nĩguo tũtarenda. Yes. Yes. Very good. We hear you. We are together. We have Gen Zs here. Yes. They are there. Na nĩ tũrona aciari amwe ta Maraga nĩ maingĩrire kũrĩa Kimathi Street kũrũgama na Gen Z nĩgetha makorwo magĩka anniversary ya mwaka mũgima. Koguo maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Leta hiyo maneno. Rĩu ona cai ũhana ũguo hana rĩ, nĩ ona Gen Z nĩ makena mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tondũ mũnene wa bũrũri rĩ, nĩ aposta. Nĩ arakaribisha ũrĩa. Naguo arakaribisha Aga Khan kũrĩa gwake State House. Rĩu Gen Z makenete mũno. Mauga thank you mũnene nĩ twamenya wĩ kuo. Ngoja wageni. Atĩ mũnene tũgũthũra mũno tũke tũgũkore ũtarĩ kuo. Na ndũmĩrĩri nĩ yaku. Na ndũmĩrĩri nĩwe tũrenda kũhe. Oh my. Atĩ ikara hau na Aga Khan. Ũyĩ na ndũkamũtikehĩke. Na thuti njirũ. Na thuti njirũ. Ũrĩa twĩkĩrĩte. Ũrĩa twarĩkanĩire dear president. Nĩ gũka tũkĩte. Asitoke home. Rĩu nĩ agĩkinyĩrio ndũmĩrĩri ĩ. Tũrakĩhoka arĩ hau agĩetereire andũ. Rĩu tũrĩ oho rĩ, maũndũ mano maya ũrona. Nona US Embassy na Kenya High Commissioner nĩ marekĩrire mũkonde. Na Canada. Na Canada. Na mabũrũri mangĩ meho. Marauga nĩ wega andũ marũrũngane. Na marauga marera atĩrĩrĩ Kenya, twĩ ritho tũmũcũthĩrĩirie mũno. Tũmũcũthĩrĩirie. Ũhoro ũcio wa kũrehaga Subaru cinyite andũ. Ũhoro ũcio wa kũrehe atĩ borithi citarĩ na uniform, mũmenye nĩ tũramuona. Mũreke ciana cirũrũngane, mũreke ciana cikomemorate maũndũ marĩa mothe marahanĩka. Rĩu ona mũndũ arakarĩtie andũ hwaĩ rĩ, nĩ mũrataguo. Mũruke mwene. We nawe andũ othe ũheaga arata kila mtu. Nyonaga andũ othe tarĩ arata aku. Aca, tiga kũnjethera arata. Tũtiũaine. Tũtiũaine. Rĩu nĩ araririe nake. Arahũrwo mũno nĩ andũ. Araiga atĩa? Tondũ araugaga atĩrĩrĩ iga, atĩ ithuĩ rĩu twĩ ta thirikari, nĩ tũrenda gũ compensate aciari. Ndĩaririkana. Thutha wa mwaka. Ĩĩ. Rĩu andũ maramũria atĩrĩrĩ, ona tũtirakĩrega nĩ mũrenda. Mwaregete kwaria ũguo wiki igĩrĩ thiru nĩkĩ? Kana mwaka mũthiru. Kana mwaka mũthiru. Mwaririkana ũmũthĩ. Ĩĩ, tũkĩroka gũthiĩ maandamano following day nĩguo mwaririkana. Oh. Ah, tũtigithie we. Nĩ kũmanyũrũria. Ĩĩ. Nĩ kũnyũrũria aciari acio makuĩrĩirwo. Ĩĩ. Haithuru. Ĩĩ. Ehe. Rĩu andũ macoka rĩu twĩ kũu ũtukũ. Ndakwĩra mahoya marambirie hwaĩ. Haiya. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo ndacoka kuona. Ah, Archives nĩ kũrarĩ na mahoya. Tũrarĩ archives mahoya. My God. Ĩĩ. Ĩĩ. Na hau nĩho haraumire ujumbe Ĩĩ. wa kwĩra andũ. Yes. Wa mbere mararĩirie baba. Ĩĩ. Nĩ baba nĩ akĩingĩrire thirikari. Ĩĩ, na nĩ araririe. Ĩĩ. Arambia kuga anga kanitha ndũreka wega. Ĩĩ. Kanitha nĩ ũkirĩte mũno. Ĩĩ. Kanitha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩaria. Na araiga ũmũthĩ andũ maandamane. Ĩĩ. No magere haha na macoke magerere harĩa. Ĩĩ, kwa umbali umbali. Ndeciria tũmĩrĩo nĩ akwenda kuongererwo tũngĩ kanua. Ĩĩ. Arie kũraihu e Mambatha. Nĩ angĩaria mũno rĩ, Ĩĩ. nĩ egũthũkia, nĩ egũita mũtu. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwe nĩ arĩaga kũrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo ndangĩaria Na mũno. nĩwamenya ahotire gũpenya nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Ĩĩ. Koguo no nginya ngiugire nĩ arasapoti mũrũrũngano. Makĩmuoya rĩ, Ĩĩ. mecirĩtie nũ ũheanaga holiday Kenya. Ĩĩ. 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 Rĩu ira nĩguo arerirwo. Yes. Baba, Ĩĩ. si umeona sio wewe unapeananga holiday Kenya? Rũcinĩ mokĩrire tene. Ĩĩ. Ĩĩ, gũtirĩ ngari irathiĩ. Yes. Ĩĩ. Yes. Nĩ baba ũraugire. Ĩĩ. Si unaona sio wewe unapeananga holiday Kenya? Yes. Karanda wewe. Na Ĩĩ. me serious. Ĩĩ. Me serious. Me serious. Na No thimũ menacio. Ĩĩ. Makaingĩra TikTok. Yes. Makaingĩra live. Ĩĩ. Matirĩ na matharaita. Aca. They are very serious. Ona ũngĩrora karabiceni Ona nĩ rĩ. marageithia borithi. Ĩĩ, Na biũ. makamahe kanyamũ kanini. Maramahe nginya maĩ. Na maĩ. Ona gũkĩrĩ marokeirwo rũcinĩ tene mũno. Ĩni. Ĩĩ. Aciari Ĩĩ. nĩo mekũmagũragĩra ngũkũ. Yes. Ĩĩ. Oh, no. Rĩu ũkona rĩrĩ mũciari rĩ aragũrĩra ciana kahũa na ngũkũ no hauma na borithi hau. Ĩĩ. Ũkona nĩ hũtu. Ũkaigua mũciũri amwe era mwana penyuria huyu. Aki. Ĩĩ, mpenyurie. No aitũ. Nĩ aitũ. Na ti othe ti othe oru. Ĩĩ. Security nĩ aitũ. Na nĩwona marokire tene. Na nĩ makũnyita ndorea kũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Yes. Rĩu tũrĩ o hau rĩ. Mũrĩ o hau. Ĩĩ. Na nona Naikuru nĩ kwaumĩrwo na njĩra nene. Ĩĩ, Naikuru maumĩrĩte Very biũ. peaceful maandamano Ĩĩ. is a city. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũkĩone ũrĩa Na ũngĩona gũgũikara. nginya former CJ aingĩrĩte rĩ, Yes. nĩ kuga ndĩ kwĩna thayũ. Nĩ gũkorwo na Ĩĩ. thayũ. Rĩu Right. Mũndũ ũratinda agĩtũthogotha hakiri hwaĩ rĩ, no ũyũ Murkomen. Ugire ti mũrataguo ĩ. Nĩ aratũthogothaga mũno hwaĩ. Ngwĩciria ira nĩguo arakorire kompiuta yake ya kwandĩka ĩrokire. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Arambia kuga maũndũ maya marahanĩka Kenya. Angĩkorwo nĩ Amerika. Andũ acio mangĩrenyitana magaikio thĩinĩ. Ĩĩ, ithuĩ twĩ Kenya. Ĩĩ. Ehe. Akauga ĩĩ korwo nĩ Amerika mũndũ uge nĩ agũthiĩ State House angĩamba agĩrwo gwake nyũmba arehwo gũkũ thĩinĩ. No. Ĩĩ. Ehe. Korwo nĩ Amerika aratinda akĩaria korwo nĩ Amerika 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 korwo nĩ Amerika. Statement yake yothe ĩrarĩ korwo nĩ Amerika korwo nĩ Amerika. Ĩĩ. Finally maramwĩra atĩrĩrĩ Eh. ndũgĩthi kuo. Right. Ũratwĩra korwo nĩ Amerika twĩke atĩa? Ehe. Ĩĩ, unatuambia tufanye Ehe. na si uende huko Ehe. kama huko washikangi watu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Wahome thuku amũcokeria. Haiya. Ĩĩ. Tanyitĩrĩra tũigue maraga nake aroiga atĩa? Tũkũmũigua. Rĩu ĩga. Nĩyo, tiyo. Nĩyo no rĩu tũtirahota kũmũigua. Na rĩkorwo nĩtũngĩahota kũigua ũrĩa aroiga. Hihinya gaka ka mbere. Ĩĩ, nĩtũkũigua ũrĩa aroiga. Ĩĩ. Ehe, Mwahome aracokia. Ĩĩ. Aramwĩra gũkũ bũrũri rĩ, gũkũ ona watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie. Ona mũndũ anyitwo atwarwo thĩinĩ agĩrĩirwo nĩ kũrekererio tondũ twĩna watho wa gũkorwo Yes. tũkĩandĩka ũrĩa Ĩĩ. tũrenda kwandĩka. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndũkagerie gũtũgia hakiri ona nini. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Acokerio. Ĩĩ. Acoka harĩa o andũ o enyewe. Yes. Mamwĩra atĩrĩrĩ mũnene. Ĩĩ. Ndũgatinde ũgĩtũrutĩra mawatho ma Amerika. Yes. Angĩkorwo nĩguo mũrenda rĩ, Ĩĩ. muoe mau ma Amerika mũripurikĩti makorwo me ma bũrũri ũyũ. But you are too late, sir. We are already on the streets. Utadu. Unfortunately, ndingĩhota kũigua mĩario ya Maraga nĩ tũkũrerwo mathaa-inĩ ma news. Ĩĩ. Rĩu tũikarĩte o ũguo tũtiramenya nĩ atĩa. Hena ndeto iraumĩra tũtiracimenya biũ Ĩĩ. kana nĩ cia ma kana nĩ cia mũhuhu. Ĩĩ, maraiga atĩa? Atĩ ndarĩ aneo mirioni 2. Ũhoro ũcio nĩ ũrekĩrwo mũkonde rĩu noguo nĩ ma. Iria ndeciragia itingĩkinya nĩ cia mũndũ wa mĩrĩo. Angĩkorwo cio ũcio ũngĩ wa mbembe ti nginyu rĩ, wa ngũkũ rĩ, cia wa mĩrĩo nĩ igagĩkinya. Mũthenya ũcio nĩ aranegena gũkũ mitandao-inĩ, 2 billion itirĩ ciakinya. Atĩ na thimũ ĩrĩa ahũrĩte nayo rĩ, ndĩingĩraga. Ndĩingĩraga. Oh, no. Ĩ, rĩu aroria Kenya rĩ, mũgĩthiĩ rĩ? Ũnjĩtĩrie. He maũndũ marĩa mũrathiĩ kũmwĩra rĩ, mũmũririkanie nĩ anjĩrĩire. Ai ai. Chagua cira. Yes. Twageria gwetha mĩario ya Maraga nĩ yarega, nĩ yarema ĩ. Tondũ tũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ gũkũ marathiĩ na mbere. Na no tũkũhũrĩra ciana icio citũ ciahurũkire rwĩmbo rwa nĩ tutaonana baadaye, wasafiri tu salama. Ũkwenda gũtwĩra atĩa ũtanatũthomera mohoro? Ĩrĩ o kuga ũhoro wa David Maraga nĩ akorwo anyaguthũrwo na tear gas thutha wa kwĩyumĩria kũrĩa eyumĩria barabara-inĩ ya Kimathi Street. No arũrũngani nĩ macoka mageria gũkorwo makĩmũgitĩra, na nĩkĩo rĩu arahota ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere na kwarĩria andĩki a mohoro, na ũrĩa egũkiuga nĩ tũgũkũrehera mohoro-inĩ. Rĩu rĩ, ũrĩa ingiuga rĩ, Na ingĩra atarĩ na matharaita kana gũtiramakania ũrarũrũngana ũhiana atĩa? Oh, yes, ona nĩ wahutie wega. Already ũngĩrora Nairobi kũhana kĩbii, na nĩ kĩbii kĩa ndogo ya tear gas. Ndogo ya tear gas ĩrĩa arũrũngani mambĩtie gũikĩrio makanyaguthũrwo. O rĩrĩ meyumĩrĩtie na mĩcuba na bendera, meyumĩrĩtie na mĩcuba na bendera, na kũrĩa Mĩcuba ya tuonete maĩ. Ĩ, ya maĩ. Kũrĩa tuonete magĩikĩrio tear gas rĩ, gũtirĩ o wothe tuonete arĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kũbunja nduka ona kana gũtharĩkĩra mũthigari. Koguo nĩ gĩko gĩtagĩrĩire gũkorwo atĩ andũ megũkĩte kũrũrũngana ũrĩa kwagĩrĩire Na rĩ, mararirwo nĩ nĩmambia- matĩkĩrio kũrũrũngana. Ũmũthĩ borithi mekũbatiĩ gũkorwo maikarĩte nja wa nduka, nĩgetha magirie andũ arĩa mangĩenda mbatũni cia ekinaĩ iria ingĩenda kũhũthĩra mweke ũyũ gũtharĩkĩra matuka. Mare ta ũũ ũrona gũgĩthiĩ Mombatha. Mombatha kũrathiĩ wega mũno. Borithi a Ona Mombatha- Naikuru, Gĩthii. Borithi a Mombatha matirĩ, ndirona matirĩ maratharĩkĩra Kũrĩa arũrũngani. gũthũkĩte mũno nĩ Gĩtengera na Nairobi. Ĩĩ, matirĩ maratharĩkĩra arũrũngani kũu Mombasa. Arũrũngani mararekwo mathiĩ na mbere wega, maga pass message yao ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu na nĩwe ngwĩciria kĩrĩa kĩrendeka nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mind shift. Thirikari ĩgĩe na mind shift ya rĩrĩ, matige kuona mbeũ njĩthĩ ta thũ. Mbeũ njĩthĩ aya Mamatuire thũ. mararũrũngana rĩ, ti thũ ya thirikari. Ona if I may put it well, ona ti thirikari maramena. Maramena mwathanĩre ũru, makamena mwathanĩre mũru, makamena ũkabira ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtambio thĩinĩ wa mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ, makamenereria kana magathũra ungumania, magathũra wagi wa mĩeke ya mawĩra, magathũra wanangi na wĩitangi ũrĩa monete ũgĩkwo Wa thakame. Wa thakame, ona wanangi wa kĩgĩna kĩa bũrũri rĩrĩ mangĩtanya ikorwo ikĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ti thirikari maramena, maramena maũndũ maingĩ matagĩrĩire matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo matibatiĩ gũkorwo makĩonwo ta enemies of the state. Ta rĩu ndĩrona Eldoret nĩ meyumĩria na njĩra nene mũno. You can see in Eldoret, they are live in Eldoret. Ĩĩ, nĩ K24 ndona is ũguo, live. K24. Very peaceful maandamano, very peaceful. Nakuru, Mombatha, Nairobi, na gũtirĩ mũndũ ũramathoria. Ithuĩ nĩ twagerera Nairobi ĩyo na nĩ tuoka wĩra, gũtirĩ mũndũ wĩna rungu ũrĩa twanona maandamano ma last week. Borithi nĩ kĩ marora? What's wrong in Nairobi? Nĩ gwĩtigĩra Ndauga. maretigĩria? Hihi no korwo maragĩtigĩrwo matikoneke ta maingĩha, ĩĩ, matuĩke nĩ maingĩha, macore mbica hihi ĩrĩa Koguo, ĩtangĩendwo. Ũmũthĩ as we talk, borithi nĩcio irathoria wa Gen Z. That is it. Very good. That is it. Mabatiĩ gũikara nja wa matuka nĩgetha maciĩgitĩre kumana na ekinaĩ arĩa mangĩenda gũtũmĩra advantage ya mweke ũyũ So gũtharĩkĩra far tũrĩ matuka. tũrona ta kwĩna ekinaĩ? So far tũtionete. Koguo borithi nĩo matare restrain. That is the word. Wow. Ke tũthomere mohoro nĩ tũkũrũmĩrĩra. Tũrona maandamano marathi na mbere, peaceful demonstrations kũrĩa Mombatha, Eldoret nĩ manjĩrĩirie maandamano, Kisii na Nakuru wametengeza, no kũrĩa Gĩtengera nĩ nditimũrano mwena wa Gĩtengera na gũkũ Nairobi. Na on a very serious note, gũtirĩ handũ tũrĩ tũrakĩona tondũ tũkĩrĩ live, mũndũ wothe ena maitho na nĩ arona. Gũtirĩ kũndũ borithi iria irathorio nĩ ciana ici, koguo ndirakĩmenya kũragĩthiĩ atĩa na arĩa makĩrũgamĩrĩire watho na arĩa marũgamĩrĩire security. Na IG mũthenya wa ira nĩ tũraiguire akiuga maraheana protection, but that is not what we are seeing today. Reke twambe tũthomere mohoro, tucoke tucokererie thutha wa ndagĩka cigana ũna. No ningĩ no wega tũkĩnote nĩ mokĩrire gwĩkĩra thitima. Kĩrĩ Nyũmba ciĩna bata gũkĩra ciana. Marokire kũirigana rĩ na electric barbed wire. Ĩĩ, nĩ ĩrokire thĩgĩngĩ ĩyo nĩyo ĩirigĩte mbunge na ĩkairiga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi rĩingĩrĩro. Na ona hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo na mĩrũrũngano ya mbamba rĩ, tũtirĩ twakinya hau. Ona kĩũria nĩ rĩrĩ, twairigĩrwo ũguo. Tende ĩraheanirwo thaa cigana? Ya thĩgĩngĩ. Thĩgĩngĩ ĩna bata gũkĩra muoyo. Wow, this is our country, man. Tũrũgie ithaa.